maidoni nani amautagiro moyo nibakaunira methane ya Yesu itole ire ruto makinya ema emanero endoire matia pomenya nombalie mugate makipomenya maidoni nani amautagiro moyo nibakaunira methane ya Yesu itole ire ruto makinya ema emanero endoire matia pomenyaga nombalie mugate makipomenya makinya ema emanero endoine matia pomenyaga nombalie mugate makipomenya makaunira methane ya Yesu itole ire ruto makinya ema matia pomenyaga nombalie mugate makipomenya Kameme TV ni tuoka ithaa riri na ithaa riu ringi nigetha tukitie ritwa ria Jehova tumunengererie irio tumwire ni agirire nawe tugagikunyita ugeni kuria ungikorwo gitwirorera na ugagitumira message ku namba ya 21182 tugakwira muthenya wa Sunday njega Sunday ya kirathimo Ngai witu arikia gutunengereria na Ngai uyu niwe tugakwambararia mathaa ma meri tumwire Ngai amukira ugoci ni tondu ni utuhete mihumo miega ni utuhete ogima mwega wa mwiri ona ni utumite tukorwo twina thayo mwathani ndukiamukire ngumo na giteo uguo tuka kumwira tu amukire giteo kumunengereria ugoci ni tondu otora tutinda tukiuga haha ni atunengereirie indo ciothe agitunengera mbeca agitunengera magari agitunengera manyumba agitunengera ciana agitunengera thino nigetha twitawarage kuono kindu aremirwo we mwene Ngai uyu watuneire indo ciothe ni aremirwo ni kwigoca na nikio umuthi tukaga haha tukamunengereria ugoci tukamwira ni wega mwathani amukira ngumo na giteo amukira kwambarara muno wewe Jehova Nisi wewe Jehova Edonai wewe Ngai wa mahinda mothe wewe Ngai munene wa nene niwe tukakwira uguo thiini wa tabarĩra ino o hamwe nawe ni tondu wa rucio kiroka guthie wira ugakorwo wi mundu murathime nayo ugithire kanitha gaikwira huruka aro hau ni tondu ni ukurumbuyo na kigoco kiega onayo atanagithie kanitha ikaroro hau tukurumbuyo na kigoco kiega tukirikirie tabarĩra ino tucoka tuigwe ithagumia
kiumia ria muthenya wa Sunday ni tondu we utanagithie kanitha onayo githire ndo unakiiganira onayo wikaraga haha kwi ashirika ingi muno ngoretwo ngimenya ati tukoretwo na ashirika kuma kuru na kuru a muthenya wa Sunday o mundu igagare kehuruke hagate-ini jeterere Martin wa Janet oke tugoce Ngai na tuigwe ritwa ria Jehova undu ucio ngateya muno andu a mahinguragira mikawa yao nigetha makorwo magitwirorera ona inyuga kimunyita ugeni supermarket ciothe ringoretwo ngingiro handu supermarket ngero Martin wa Janet TV citwendagia haha no na TV citwendagia tuciikagira Kameme TV nigetha ma customer maitu makihituka uguo magakorwo magithikiriria uria muratugocithia kana turagoca Ngai hamwe na inyue na customer citu iria ciukaga kugura guku cikaigua nima supermarket ino ni ya Ngai inyuothe Ngai ro murathima kana handu hothe murauta biacara na ni ekirite Kameme TV Ngai ro mwika maundu mega twae kunyita ugeni kwi namba ya 21182 ni ngetwo Martin wa Janet na ndinagiokorwo uguo moko matheri thiini wa tabarĩra-inĩ ino ni ndakirwo no ukinengererie macambiki mere kana matatu mere kwina bia bari guku kwina mbeca ni tondu tukoretwo tugituga andu na njira nene muno tukahura andu njeki tukuhura njeki tu na ndu wa ciringi 99 watuma nayo kage munyaka wa ciringi 150 na ni undu muhuthu muno thiini wa paybill number yo wona thiini wa screen-ini yaku udumire tu ciringi 99 ciringi 99 tu na nigutumira ciringi 150 paybill number ni 507090 paybill number ni yo thiini wa screen-ini yaku ya 507090 ni na ni Martin wa Janet nguikiria ciringi 150 na kwina bonus ya ciringi 10,000 uguo no wage kugia munyaka wa ciringi 150 uye munyaka wa ciringi 10,000 thiini wa tabarĩra-inĩ ino ya Kameme TV muthigi wa ruri muthenya wa umuthi Apostle Job. Yes Martin. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai witu ni mwega ni wega tondu Ngai ni aturehe oro ringi na ni anjikite wega amen na kamenyerera wega amen kuria ni nyuma utuku wa umuthi ndero gugeithia muno ni andu othe majira ati ni makenaga muno ni kigoco giki Ngai arogocwo Ngai agituongerera matuku ri niguo wega ma amen uguo ndiri na uri na thayo kuria Kirinyaga to ruhuho na thumbi no ruhuho na thumbi na ngeithie muthurire wa njiarire wetagwo Miano Johana na mutumia wake Maritha wow maria kura kabumbu wow njoke ndimaririkane ndimere atiriri riu makioe thimu ciao tondu magana matatu ri me haha muhuko wakwa credit riu oya thimu yake ri etikire kuhinya star 811 star 335 hash wona eko guo ri na ni credit wa magana matatu gwikirira credit ya wiki ino yothe ni tondu maguta me mucie na niwe metereire wow thank you Apostle Job enda kuga ati uthi thiini wa thimu-ini yaku ena ciringi magana matatu na uwikirira thimu-ini direct ekira rugambi wekira rugambi rwitagwo maguta me mucie niwe metereire kirathimo giaku niwe wetereire ona korwo hana tawariganire ni nda riaku ria kuririkanwo riu ni nyinite na Apostle Job tugakimwira nima ni tondu ni endete macambiki ma Kameme TV tugakimwira he customer citu ciringi magana matatu mundu othe gwikira rugambi ruru nake atutumire gwi baby na atutumire kwi namba ino screen-ini yake ya 21182 aturenie katia ni ekira rugambi eke mwirekera wakwa konererie tucokererie na tito wa bethi ona korwo hana tawariganire ni ihinda riaku ria kuririkanwo riri ni ihinda riaku ria kuririkanwo ni au maguta me mucie o ta Daudi riria ri roru-ini ni ariganĩire onawe no one koriganĩire onawe no one koriganĩirwo onawe no one kai utari na kiene no ihinda riaku ria kuririkanwo ni riri rwimbo rwitagwo maguta me mucie na ni njitagwo Martin wa Janet thie thiini wa thimu-ini yaku uhihinye star 811 star 335 hash rwimbo ru rwikire thiini wa thimu-ini yaku arata aku makuhurira maigue rukiina ukuhinya star 811 star 335 hash arata aku maigue maguta me mucie niwe metereire kirathimo giaku nigigwetereire ona korwo hana tawariganĩire ni ihinda riaku ria kuririkanwo. Haya, Kameme TV muthigi wa ruriri ni wega
ni tondu ithare ni riega na turaheana kiheo gia ciringi 300 gwi skiza yo 31133 hash ugaikorwo uri umwe kwamukira ciringi 300. Mundu gwitwo Tito wa Bethi. Yes. Ona we Ngai ni akumenyere wiki ino. Wega muno. Na gakonde na thayo. Amen. Na njokia ngatho muno kwi Ngai. Ni tondu wa gutuhe ugima wa mwiri. Amen. Na njoke njugie ati he muthuri wetagwo Ibrahimu. Wa mandiko-ini. Na ari na muri wetagwo Isaka. Na agitige nja ithima. No thu cio horo wa maigithika ithima iria. Isaka akiuga wona ndoya uthamaki ithima ici no ngacithikuria. Ngwenda kuga ati no ukorwo he kaundu wanjiriirie na nigathikirwo ni thu ciaku. Jehova ni aroka gucokeria githima kingi na gitiguthikika ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Tukiri guku nigetha twambararie Ngai witu tondu ni atuhete mihumu na gatuhe ugima wa mwiri. Ngai witu arogocwo muno. Amen. Asante sana na nguririkanie thiini wa kambuni etagwo Farmhood Venture Limited na ome hamwe na ithuĩ thiini wa tabarĩra-inĩ ĩno endia a mĩgũnda na maretwo Farmhood Venture Limited. Mũgũnda wĩ kũrĩa Sagana Fortune Gardens na mũgũnda no kilomita 2 tu kuma Makutano na no kilomita 1 tu kuma Keno Marua na mũgũnda marawendi na ciringi 450 na nĩ 50 by 100 magakwĩra ũka kũrĩo mwĩta chama kana wĩ mũndũ kĩũmbe waranĩrie nao nimegũkũnengera mũgũnda na bei ya raithi na me haria Ruiru Dr. Plaza na no kũmahũrĩra namba ĩno ya thimũ 0704003333 namba ya Farmhood Venture Limited ni 0704003333 waranĩrie nao umene nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka ga ciringi 450 wĩgĩre kamũgũnda kega thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ngwĩraga haha nĩ kũina na ho na kuonjorithania akorwo na ciringi cia kũigana 200 ciringi 50 igĩra gwa kambuni ĩyo na nĩ ũgũkorwo ũkĩgĩra kamũgũnda kega mũno karaithi. Asante sana wewe mitambo-inĩ ngero kũrathima na gwĩke maũndũ mega. Message no tũkĩamũkagĩra kwĩ namba ya 21182 ũratũmĩra message kũrĩa guothe ũrĩ ũgĩtwĩraga tabarĩra ihana atĩa. Oho ithaa rĩrĩ rĩngĩ twĩna mũtumishi wa Mungu ũgũtũnengereria kiugo mũthenya wa Sunday. Arĩa marĩ hamwe na ithuĩ nĩ maiguire ndũmĩrĩri ya ndungata ya Ngai ĩrĩa yaheanire ũmũthĩ ĩrĩ ona ndũmĩrĩri njega mũno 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 ĩharĩrĩirie. Na we ũtarĩ kuo rĩ Sunday rĩ ndũhorere oro hau nĩ tondũ ngũharĩrĩirie mũnabii wa Ngai, mũnabii ũgũkũhe kĩrĩgĩrĩro, mũnabii ũgũkwarĩrio nawe wĩigue atĩ nĩma Ngai nĩaria thĩinĩ wakwa, nĩma Ngai nĩathamaka. Nĩ tondũ nja-inĩ cia Jehova tũkaga tũkĩmũgocaga tũkĩmwĩra tũgũtumũra tũnua tuge atĩ nĩ tũmũgocete nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tondũ Paulo na Sila hĩndĩ mohirwo na mohwo rĩ nĩ magiragio kũina makerwo mũtikũina makĩoho harĩa. No Ngai witũ nĩ arekire andũ acio maine na makĩgoca. Ũguo nja-inĩ citũ tũgũka na kĩgoco tũmwĩre Mwathani amũkĩra ngumo na gĩtĩo tondũ wa mawĩko marĩa wĩkĩte. Nja-inĩ cia Jehova tũgũka na rwĩmbo. Thank you.
Umithio
kuona message ni nyingi muno kuri andu amaratwirorera kwi namba ya 21182 tugacokia ngatho Ngai witũ na mũrathima kuma kaunti ciothe cia bũrũri Murang'a guothe kuria Kirinyaga guothe kuria gwitagwo Nyanyukie guothe ngona message ni nyingi kuria Laikipia ndiramukira message nyingi muno Nyanya Hururu ngona message ni ciingiha muno kuria Naikuru Ngai ro mũrathima na mwike maundu mega Erodoreti ona kuria Gitari kuria kuri no ingi muno Naivasha Ngai ro mũrathima na mwike maundu mega na makirathimo guku Kiambu hare ha koja Kiambu town hare ogu hakona andu makuaga na nduthi manjiraga ginya muthenya wa Sunday mekagira thiini wa thimu-ini ciao magako magiturira me live Kameme TV Kenya na page ya Martin Janet magako magiturira ku Ngai ro mũrathima magekira itagwo kana cigikagirwo kuria micii magĩkorwo kĩgwa mũrurumo mwega wa rwĩmbo asanteni sana Ngai ro mũrathima message Ngai ro mũrathima na Ikuru guothe ona gũkũ Nyairobi Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na maraturĩra Erodoreti arĩa maturĩra gũkũ Dandora arĩa maturĩra kũrĩa Kayore arĩa maraturĩra harĩa Gĩthũrai arĩa maraturĩra me 44 arĩa maraturĩra me Zimmerman inyuothe nĩtũmwendete na tũmũtĩaga mũno nĩ tondũ mũtagĩkorwo mwĩ hau rĩ tũngĩkĩigua atĩa tũngĩaga message cianyu rĩ nĩ atĩa kũngĩthi na mbere na oho nĩ ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ kũrĩ andũ mateithĩkĩire mũno magateithĩka na njĩra nene mũno tondu mbeca cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya kĩgoco gĩa Sunday ona gĩa Friday tũkoragwo na mbia na ũmũthĩ twĩna 250 ta ithaa rĩrĩ na 250 tondũ na 100 bona thikũ andũ 10 na ho 150 ithaa rĩrĩ rĩa mbere kũrĩ andũ megũkinya erĩ na andũ 10 andũ 10 nĩ mekuria 10,000 na kwĩ mũndũ ũmwe ithaa rĩrĩ rĩtigarĩte ndagĩka 10 kana rĩtigarĩte ndagĩka 20 kwĩ mũndũ kwamũkĩra 150 tokorwo nĩwe baby number nĩ 507090 baby number nĩ 507090 account wandĩke K ũtũme 99 ni nani Martin wa Janet ngũgũikĩria ciringi 150 na ngũhe bonus ya ciringi 1000 cigana ciringi 10,000 kũrĩ andũ 10 ũguo nĩ kuga ndagĩka ici itigarĩte 10 kana ndagĩka ndĩrona nĩ 10 na kĩndũ nĩgetha cihande thaa 8 ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca na tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai tondũ prophet James Wanjohi ũrĩa twarĩ nake mũthenya wa Sunday arĩ o haha ũmũthĩ nĩoka kũrĩkĩrĩria message ĩrĩa aririe mũthenya wa Sunday arĩ na message nditũ mũno message yarathimire ngoro nyingĩ mũno cia andũ na ngĩhũrĩrwo message nyingĩ mũno andũ makĩnjĩra Martin ko kwahotekeka tũcokerie mũtumia ũcio wa Mungu athi na mbere na gũtũhoreria ngoro citũ athi na mbere na gũtwarĩria na rĩu noguo njĩkire tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ ndereba inyuĩ kĩ nyinyi ndereba mukorwo muikarite hau na message cia ruta mukagira na tugakena muno na oho ngakwira atiri akorwo wina ciringi 200 akorwo wina ciringi 150 250 no wigire kamugunda kuria Sagana mugunda uredio ni Farmhold Venture Limited na mugunda marawita Sagana Fortune Gardens na ni handu hakuhe muno na Makuta no tona no kilomita 2 no kilomita 1 tu kuma Makuta no marua ndagika nini muno mugunda ni prime ni kodo mugiaka ni kodo ngenyitana na arata muga no moke kamukawa na ni kodo mungenyitana muga no murimage na oho mugunda uyu marawiri na ciringi 450 na kwi mai na kwina thitima na kwina mathukuru marigiceirie mugunda uyu muthenya wa ira ndiramenyithio kwina andu ingi muno marathire kuona mugunda uyu muthenya wa Wednesday wiki no irawiria rucio ri ni magagithie kuonia andu mugunda uyu ndukithio mbuke mugunda na kiria wina kio na uri hage kahora matigũtengeria namba ya Farmhold Venture Limited ni 0704 000 namba ya Farmhold Venture Limited ni 0704 000 waranĩrie na umere ni ukwenda kamugunda gaka ga ciringi 400 Kameme TV muthigi wa ruriri ndirona message ni nyingi muno Apostle Job ndiraciona haha na turagoca Ngai muno yes ni tondu andu maratwirorera kuma kundu na kundu acio thaigua ndatambura yes message ni ciingi ha muno ndiraciona nawe ni umereire credit ya ciringi 300 yes kuri mundu gwikira rwimbo rwitagwo maguta me mucie na niwe metereire na niwe meraga inyuĩ musapotaga ministry no giki ni kigoco na niwe gusapotaga ginya ministry wa support muini mwenzanko aiko nwendete wini wa Martin wa Janet wi hau uguo ugakiuga muini uria ndi mwendete muno muini uria atongoragia kigoco kiria ni tumwendete muno tungimu support na ki aiko no ngurire gacai njira mundu aiko no ngurire gacai ga ciringi irano ri kana ngurire gacai ga ciringi 20 ri uguo ngitungana na Martin ri riu handu tugatuka na ngurire kana kage kunyuo ri ikira rugambi ruru uhana ta wagura ciringi o imwe uhana ta wagura gacai nake Martin agakiigua wega ni mani aranyitirwo
Macambiki mara maratwika atia Maratwika. maragitwirorera riu tukamahe credit meke rugambi ru na ndimaheyagite mataririe andu kenda already ni magite nayo ni ndona hare computer ndiramona no kwamukira maramukira aria marekea rugambi na gitumi gya gukunengera credit ti tondu wa undu ungi ni gucokia guoko tondu gutiri undu no mucokegerio guoko uguo tengera haria oya thimo yaku hihinya *811*335# wigwa rugambi rwaingira hauka ati maguta me mucie na niwe metereire wow na kamwerekera wakwa gakuonereria nigetha ugakioya thimu yaku kahihinya uguo tugicokereria ithaa ringi mutumishi wa Mungu ehaririirie muno haha nigetha tuhe unabii uria arehe umuthi amen niwe metereire kirathimo giaku nigigwetereire ona korwo hana tawariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ amu maguta me mũciĩ o ta Daudi rĩrĩa arĩ rũru-inĩ nĩ ariganĩire onawe no one koriganĩire onawe no one koriganĩirwo onawe no one kaĩ ũtarĩ na kĩene no ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ rĩrĩ rwĩmbo rwĩtagwo maguta me mũciĩ na niĩ njĩtagwo Martin wa Janeti thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811*335# rwĩmbo rũrũ rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina ũkũhihinya *811*335# arata aku maigue maguta me mũciĩ nĩwe metereire kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire ona korwo hana tawariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Thank you. Haya asanti sana thank you ni tondu nyu muragitwirorera na inyu muragika uguo ngai toro murathima na mwike maundu mega kona ndagika nini muno itigarite nigetha turugeitha nigetha tuigue ndungata ya ngai iria tuhaririirie umuthi ni tondu utanagithie kanitha na we ugithire wigue unabii uria tukuhaririirie haha ni tondu tukuhoragia ngoro aria mahurukite micii yao makuite ngoro kwina mundu ngai arathimite no ngoro yake ni gwite muno ithi ni nyinamu umuthi tugakuhaririria ndungata ya ngai iguka haha etagwo prophet James wa Johi oke haha atunengererie uria ngai ekumuteithia uria ngai ekumutuma haha na muthenya wa Sunday ni akorirwo no gurio munene muno umuthi naguo ri egutwira ati andu hurukero hau na ngona message ni nyingi muno kurera mamwetereire thank you inyuothe muikarite hau ithaa ringi tuko tukimumukira no nguririkanie tutanaruga ithaa riri kwina mbia farifari tukwina tu rwimbo rumwe nigetha nake mwerekera wakwa akorwo agithana na muhotani wa ciringi 150 gwe baby number ni no etagwo 507090 muhotani ura gukorwo agithana nake ndagika nene gaturuge ithaa ni 507090 account ni K99 ni nani Martin wa Janeti tukiuga ati haria tumite ni mahoya na haturathi ni mahoya to turia ngai thwe na bururi-ini wa ngai uyu uturagio ni mahoya na maundu mara mothe bururi ukoretwo ukihoya ni mahoya mekite maundu maya ni guturia maru maundu makagirira ona gwaku gukorwo kwina mucii mwega ona wira waku gutherema ona gukorwo wi mugima ona gukorwo wi na riri ni mahoya ni tondu tigana mahoya tutingire haha ona ithuĩ Martin wa Janeti tigane mahoya tutingire haha ona we hau ũguo wĩra ũrĩa rutaga ũrĩa ũkaroka rũciũ Monday kana wabici o yothe ũkoragwo ho tiga wĩraga mwathani ndongoria ũkamwĩta na mahoya nĩma gũtingire ũguo kũrĩ no nĩ mahoya matũtũragia Baba
yoria wekire ngakuigua kũrugĩra thimũ kanera kĩra thimũ yakwa ona rũciũ rathimũ na gũtirĩ ũtarĩa na mũndũngĩ arĩa mbere na mũberethi ona ndaiyũria wĩkĩre na akoragwo na mutungi wake Yes. waihura ukeherera ucio ungi na irathimo ni nyingi o mundu ni ari kirathimo giake na gutire mundu wi thino utari na kirathimo giake haleluya ikara hau ni tondu ithaa riri ringi tugukorwo tukigua ciugo ta icio cia ndungata ya Ngai iria tuharirie muthenya wa umuthi na ngakiona message ni nyingi muno nginya ashimiwa ni magituthikiriirie ndona mweshimwa gwitwo ona Bwangari wa Kigo ndiramuona muno ona my sister etagwo Betty women lep wa kuria Murang'a riu niwe women lep wa kuria Murang'a thengio Betty gairo kurathima na gwike maundu mega aturage wa mai ku Murang'a na riu thaa ici ni women lep thank you my sister tondu waira mwega wakiamara ndakuona no akinjira wire Job andumire ciringi ciakwa 300 ni ndekira credit sawa riu Job unditithia namba ya wakiamara haya asante sana ndagwetha na muhotani wa ciringi 150 nigetha turuge itha na tugicokereria riu tugucokereria na mtumishi wa Mungu nigetha nake atwire kiria tureheire muhotani witu wa pimi namba ya 507090 muhotani witu wa 507090 ni wega njethane nake ona ithaa riri gitugakue ngoro we utekure ithaa riri no nguheana mbia thina mbe na gwikia ciringi 100 gwi pimi namba ya 507090 ni tondu ona ithaa riri gitwaruga kwina ciringi 150 na kwina ciringi 10,000 bonathi negereria muhotani ucio ko nionekanite na haha nigetha confirm kana na mbeca fari nigetha tukorwo tukiruga ithari aitwo Gladys Kawira Gladys aitwo Gladys Kawira ucio niwe warikia kwamukira ciringi 150 ano wega tumenya Gladys emwe no riku wa bururi witu wa Kenya Gladys. Hello. We mwega my sister. Ndi mwega biũ. We mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Martin wa Janet nie. Niĩ ndĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Aya nĩ ndaigua rĩtwa rĩu Kawĩra. Ndaigua nĩ rĩa mũndũ wa Kĩrĩnyaga. Ndĩ wa Kĩrĩnyaga. Wow. Harĩ ũndũ weka thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca ũguo tũkũgocaga.
Nĩ gakangĩte na kuuza biz. Aha, watũma maita maigana? Maita ta matano ũguo. Kwĩ baby number ĩrĩkũ? 50, 70, 90. Rĩu we computer atonia mĩno mũhotani wa ciringi 150. Wow, thank you God. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndikũ expectaga ũndũ ta ũcio. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra saruni-inĩ. Aha. Nyandĩkĩtwo handũ no rĩu nona no njige gakwa. Rĩu ona nĩ ũkũiga gaku? Mwathani agocwo. Nĩ ũrĩ na mũthuri? Aca. Wĩna ciana? Ndĩna kana. Kamwe? Kamwe. Getagwo ũũ? Getagwo Mark. Mark? Ndũkĩgeithie mamu wanyu? Nĩngũmũgeithia, thengiũ mũno. Ngai akũrathime. Kameme tũre. Haya, ucio nĩ mũhotani witũ wa ciringi 150. Tũkĩrũga ithaa rĩrĩ rĩngĩ, kwĩna mbeca baribari, ndũkagerie gũtheka tondũ no gũkũnengereria gwĩ paybill number ya 507090. Wĩhotana kĩrĩa ithaa rĩrĩ nĩ ũkwamũkĩra mbeca gwĩ paybill number ya 507090. Gĩthiĩ na mbere na gũtũma ciringi kana gwĩ paybill number ĩyo. Account nĩ K gwatũma 99. Twaheana ithaa rĩrĩ rĩngĩ toko we nĩwe geria mũnyaka nĩgetha tũgĩcokereria ũtuĩke mũhotani wa ciringi 150. Tũthiĩ bureki tũgĩcoka nĩ kiugo kĩa Ngai. Kameme TV. Jamaa jo, mazena inflation jo na hii mafuta venye imepanda jo, mmefika at the right time. Mimi nakwambia wachezaji saa hizi tu ni kutoka hapa, kuingia mtaa, kutengeneza sima, wadishi fiti, alafu tutane grau. Tunashukuru sana Tatua Tatu. I am proud to be associated with Tatua Tatu. Nafurahia sana na tuendelee hivyo na Mungu atazidi kutuinua. Sisi tuna furaha kwanza kabisa. Tatua Tatu tumeona wametufanyia shopping. Yote ni kwa hisani ya Tatua Foundation. Na wakati wote ambapo unacheza Tatua Tatu, kumbuka kwamba 25% inakuja kusaidia masuala kama haya. Kwa hivyo endelea kucheza Tatua Tatu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Dhahabu Land Limited nĩ marakuririkania atĩ kahinda ga kwĩgwatĩra buroti mwena wa Matu ti kangeneko gaka. Matu Town ĩrakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na makĩria nĩ atĩ barabara ya gũthiĩ kũu nĩyo Garissa Thika Highway rĩu nĩ ĩratuo dual carriage. Rĩu nĩ mahingũrĩte Dhahabu Prince Matu Phase 3 ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 5 tu kuma Matu Town. 8 acre ũrenderio na offer price ya 350,000 wagũra cash, no wagũra na installments ũkarĩha 400,000 harĩa ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 10. No cerera wabici ciao Dhahabu Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika, kana ũhũre thimũ namba 0716556644. Nufaika na Dhahabu leo. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Mambo imekuwa ngumu sana na tumetesa sana, hata hatujui hii corona iliingia kwa nini. Because of you, Lotto Foundation has been changing lives. During the peak of COVID-19, when times were difficult, Lotto was there. When the country was hit hard by severe drought, Lotto stepped in. Whenever schools and hospitals are in need, Lotto has always been ready to offer a helping hand. When Team Kenya was at the Olympics, Lotto has walked the journey with our athletes. Thank you for supporting Kenyans. Every time you play Lotto, 25% goes into Lotto Foundation. Lotto will always be there. When you win, Kenya wins.
Mataro ma wonjoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Kuonjorithia kana kugura migunda na real estate nĩyo njĩra njega, njĩra hũthũ na ngitĩre ya gũthondeka ũtonga. Kodo nĩ gũkũ kũrĩa ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited nĩtũmũreheire Sagana Fortune Gardens ĩrĩa kilomita 1 kuma barabara njerũ ya Keno Marua Highway. Buroti cia 50 by 100 turakwenderia na 450 na oho no ũrĩhe kahora na mĩeri 6. No tũhũrĩre thimũ nĩyo 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own.
Ngai ndukanareke tugaconoka. hallelujah. Ndũrĩrĩ itikanoige ndũrĩ ũhoti. Haleluya. Rĩu nĩ ihoya rĩega kũrĩ o mũndũ wothe ũragĩtwĩrorera na tũgagĩcokia ngatho nginya kũrĩa Saudi Arabia. Twĩna mashabiki maingĩ mũno mũno maragĩtwĩrorera ona angĩ maragĩtũmĩra mũhũri wa bass etagwo Mbũrũ. Makamwĩra me mĩtambo-inĩ mũno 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 kũrĩa Saudi Arabia. Ero marathima na meke maũndũ mega. Atatũ au GT. Ato GT. GT nĩ ũratũmĩra Mbũrũ message. Mũthemba wĩ ho. Akandĩka fire GT fire. Atĩ mũndada. Agekĩra kĩrĩrĩmbĩ hau. GT kĩrĩrĩmbĩ. Atĩ nĩ mũndada. Na ngoro hau. Ya. GT. Hey, GT gero kũrathima. Na wagĩũka gũkũ wagĩũka haha ũgeithia andũ akũra diaspora ya kũu gwĩtwo Saudi Arabia. Haya, thank you by the way nginya kũrĩa Germany kũrĩa aratarako mũno mũno macokanagĩrĩra handũ mũthenya ta wa ũmũthĩ Sunday. Nĩ mũkĩũĩ Germany rĩu o mũndũ me mwena no magomana kwa mũndũ mũciĩ gwakwa kũhana fellowship. Magathikĩrĩria kĩgoco makanithani hamwe na ithuĩ makanitha hamwe na ithuĩ gwakinya nĩ kiugo rĩ rĩu ningĩ magatwarana na ithuĩ hapa kwa hapa. Rĩu nĩ njũĩ andũ othe acio aratakwo akũrĩa Germany macokanagĩrĩra handũ rĩu me hamwe thaa ici marenda kũigua kiugo kĩa Ngai na ikarai o hau nĩ tondũ nĩ hĩndĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya gwĩthagathaga nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Namba nĩ 21182 Kameme TV Kenya. Ona ithaa rĩrĩ ndũkariganĩrwo rĩna mbia. Ithaa rĩrĩ twambĩrĩria rĩna mbeca na no gũkũnengereria kĩrĩa ũgwĩka we ũtanarĩ ithaa rĩu rĩngĩ rĩa rĩkĩrĩra no gũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku geria mũnyaka ũyũ rĩngĩ tiga gũkua ngoro. Mũini wa rwĩmbo oigaga giginyana tu agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa giginyana tu agiginyani nĩ megwatagĩra tiga gũkua ngoro ndũgakue ngoro giginyana tu agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa. Yes, rĩu ĩtĩkĩra kũgiginyana nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ kũgiginyana ona harĩa ũikarĩte nĩ kũgiginyana ona mũciĩ ũrĩa ũikarĩte nĩ kũgiginyana. Mbara iria ũhũrĩtwo kũu ũngĩaimire tene tiga nĩ kũhihinyana mathĩna marĩa wonete mũciĩ ũcio ũngĩaimire tene. Nawe mũthuri kũu ũrĩ nĩ kũgiginyana ona gwaku mũciĩ ũngĩakiumire no thiĩ na ũkagiginyana ũkegwatĩra hinya ũkaiga niĩ gũkũ nĩ kũgiginyana. Ũguo paybill number nĩ 507090 wĩikie ciringi 99 nigetha ithaa rĩrĩ ngũtũmĩre ciringi 150 na ndũgakue ngoro. 507090 wĩikie ciringi 100 wĩikie 99 sorry ngũtũmĩre 150 na oho kwĩna bonus ya ciringi 10,000 ũguo kwĩna andũ 10 ciringi 100 andũ 10 kũheo mũndũ 10,000 na oho ndĩna mũndũ ũmwe wa 150. Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ na oho ngagĩkũririkania we mũikari wa kũrĩa Mũrang'a mũikari wa Kiambu mũikari wa kũrĩa wothe wĩikaraga kana wĩ mũkombori na we nĩ wĩriragĩria kwenda kagweka mũgũnda rĩu nĩ hĩndĩ ũngĩgĩa nĩ tondũ kambuni ĩno ĩtagwo Farmhold Venture Limited ndĩgũteng'eragia ĩkũheaga kamũgũnda kũndũ ũngĩaka kũndũ ũngĩrĩithia kũndũ ũngĩrĩma kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria kana mũgũnda ũcio wĩirige kana wake mũkawa wĩkĩra wothe ũngĩka na mũgũnda ũyũ tondũ wĩ handũ barabara-inĩ marawĩta Sagana Fortune Gardens na mũgũnda ũyũ no kilomita 2 tu kuma Makutano na no ndagĩka 1 tu kuma Keno. Magakwĩra atĩrĩrĩ aranĩria nao nĩ tondũ mũgũnda ũyũ nĩ prime na kwĩ maĩ na kwĩna thitima na mathukuru mekuo na nĩ 50/100 marawĩendia na 450. Mũthenya wa ira andũ aingĩ nĩra marekinyirie na angĩ marambuka mũgũnda ũyũ na mũthenya wa Wednesday wiki ĩno yũkĩte rĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno megũthiĩ kuona mũgũnda na no ũndũ mũhũthũ mũno kũmahũrĩra namba ĩno ya thimũ mehera Dr. Plaza 0704000333 ũmahũrĩre thaa ici namba ĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ yaku. Nĩ wega ũmahũrĩre thaa icio mere niĩ Martin wa Janet anjĩra mwena mũgũnda wa ciringi 450 na no ndute kĩndũ kĩnini ici ngĩndĩhage kahora. Yes, ũguo nĩguo kũrĩ na mehera Dr. Plaza o haha Roiro. Kameme TV mũthigi wa rũrĩ nĩgetha tũigue ndungata ya Ngai Apostle Job. Yes. Second ĩmwe wakiamara nĩ egũkwĩrĩte ũmũikĩrie na wakiamara wanjikĩria message nĩ ike na haha njikĩria message nĩ ũkuona mbeca ũikia message ĩyo haha rĩ tũraikĩria mũndũ ũrĩa wothe ũratũikĩria message nĩ tũga confirm atĩ nĩ atũma na nĩ harĩa thimũ-inĩ yaku wandĩke star 811 star 335 hash ĩyo nĩyo ya gũkũhe rwĩmbo rugaga maguta me mũciĩ na tondũ nĩ metereire rĩ maumaga na matatũ wĩiguo gwaku
maguta yani maguta me muci na metereire rathimo gyaku ki muci waku hinya ugwerwo star 811 star 335 hash na ithu tukunengereria magana maigana matatu reke ma director kuonererie tugicokereria ni kuigwa kigo kia Ngai na message ni nyingi muno kurera maragitwirorera haya ona korwo hana tawariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ amu maguta me mũciĩ o ta Daudi rĩrĩa arĩ rũru-inĩ nĩ ariganĩire onawe no one koriganĩire onawe no one koriganĩirwo onawe no one kaĩ ũtarĩ na kĩene no ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ rĩrĩ rwĩmbo rwĩtagwo maguta me mũciĩ na niĩ njĩtagwo Martin wa Janeti thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 811 star 335 hash rwĩmbo rũrũ rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina ũkũhihinya star 811 star 335 hash arata aku maigue maguta me mũciĩ nĩwe metereire kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire ona korwo hana tawariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Haya Monica wa haha Sagas o haha Thika Road hakuhĩ na Bruce Mwanjĩra mũkawa ũcio wa Sagas wothe Meka Meme TV muthigi wa Rori. Thank you Joyce Gathoni kuma kuria Murang'a, asante sana. Joe Modia wa biashara ward wake tuko tune sana, tunangoja huyo mtumishi, tunampenda sana. Mr Fresh kohana ate my brother wake tuko tune sana na tunangoja neno la Mungu. Haya kaeni hapo kule Kameme TV Kenya na page ya Martin wa Janet na makeria maando mangana maigana na guthi na iguru metereire kigo kia Ngai guku Kameme TV erora twirorera ni mamilioni ma andu aria maragiturorera thaa ici na hatiri undu ungi guta ihinda ona rimwe no gukuikiriria ndungata ya Ngai iria tuhaririirie muthenya wa umuthi nigetha ikorwo gitwira ya turehera ki ndungata twendete muno tukamitia na riria yoka haha ne tuthikagiriria ciugo iria ikwaria ne tondu ni ciugo itongoretio ni hinya wa Ngai. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Asante sana. Niweka wega ni guka na andu ni magwetereire pio na muthenya wa Sunday wa kirio haha na ugituhe kigo kia Ngai na tukirathimwo na riu ndikio umuthi naguo haririirie ki thiini wa tabarĩri ino. Karibu sana. Asante sana. Ihinda nĩ rĩaku rĩu. Ngai wa muoyo angĩrokũrathima. Amen. Ngai angĩrorathima Kameme. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Prophet James wa Njohi. Amen. Na ngoragwo ndĩ founding preacher kana pastor wa kanitha wa Jesus Culture Ministries ũrĩa wĩ harĩa Thome. Yeah. Kũrigania na Windsor Golf Club Hotel. Na ngoragwo ndĩ mũhũri wa biashara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ manja. Nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ma nanja kũruta biashara ona gũthoma cukuru ona gũthiĩ mawĩra kana gũcera. No tũtitwaraga andũ mabũrũri matatũ. Tũtitwaraga andũ Saudi Arabia, tũtitwaraga andũ Iraq na tũtitwaraga andũ Lebanon. No gũthura ũguo kũigua tũtikwenda gũtwara andũ kũndũ kũu. Nĩ wega. Muthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ akoretwo akĩaria na niĩ. Nĩ hĩndĩ ndarĩkia kũhunjia gwitũ kanitha-inĩ. Na nĩ ngoretwo ngĩhoera Kameme nĩ tondũ Ngai nĩ ahũthagĩra rĩera kwarĩria ciana ciake. Na nĩ wega nginya twĩ Akristiano tũhoyagĩre rĩera nĩ tondũ tarũ ũguo mũrarora TV mũtiramenya ũrĩa ndakinya kwanyu nyũmba na ndũramenya ona thimũ rĩrĩa wahũrĩrwo mũgambo ũcio nĩ umaga nginya mabũrũri ma nanja. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩera-inĩ nĩ kũgeragĩra maroho ũrĩa marĩa we ũtonaga. Nĩ kũrĩ maroho makuohete no ndũngĩmona. Angĩkorwo mbica ĩno nĩ ũramĩona gwaku rĩ na hatirĩ handũ ndagera wanyona gwaku nyũmba ndaingĩra rĩmwe rĩ githĩ ti gũkĩonania rĩera nĩ tũrĩrĩhoyagĩra. Rekei twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ kiugo gĩake. We Ngai ũtũraga muoyo ndenyihia nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova ndeneana moko-inĩ maku Ngai ndacokeria rĩtwa rĩaku ngatho awa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa njerekeire kwarĩria ciana ciaku. We Ngai ũtũraga muoyo ngĩaria kiugo gĩkĩ Ngai reke gĩtuĩke gĩa kuohora reke gĩtuĩke gĩa kweheria roho wothe ũrĩa ũtarĩ waku Ngai. Kiugo gĩkĩ Ngai muthenya wa ũmũthĩ kĩngĩrohonia
wothe Ngai ũgwetereire angĩ me mabũrũri kũndũ matahoyaga Ngai nĩ tondũ matingĩtĩkĩrio kũingĩra kanitha matiĩtĩkĩrĩtio Ngai ona gũkumia rĩtwa rĩaku Kristo mũtũra muoyo ndahoya magĩthikĩrĩria Ngai honia ngoro ciao mahe kĩrĩa merirĩirie Ngai nĩ kũrĩ mwathani ũrerorera kameme agatuĩka wa kũneana moko-inĩ make Ngai akaneana wĩtĩkio wake kũrĩ we Ngai akĩrorera ũguo rĩ mwarĩrie mathaa-inĩ maya Ngai reke kiugo gĩkĩ gĩtigakorwo gĩa kawaida ũndũ ũyũ Ngai ndũgakorwo wĩ wa mũtugo aranĩria na ithuĩ Ngai nĩ wega Jehova nĩ tondũ kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩrathi kuohora nĩ kĩrathi kuohorithia nĩ kĩrathi kũrathima nĩ kĩrathi kwambararia ona gũkũma na kweherania nĩ tondũ nĩwe Ngai thengio nĩ maguta maku nĩ ndagũtĩa Ngai nĩ ndakũrathima Jehova nĩ ndetĩkia atĩ Ngai kiugo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ kũrĩ arĩa Ngai metereire kũhonio nĩkĩo Ngai ndũkareke kiugo gĩaku kĩhĩtũke gĩtarĩ mwathani gĩa kũhonia ona kũhũmũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen Jesu amwe wa mũrathime amen ndĩrenda gũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ndĩrathoma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene mũrango wa 4 na ngũthoma mũhari wa 9 gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa Ngai anengereria kwaranĩria na ithuĩ Jabezu arĩ mũtĩĩku mũno gũkĩra ariũ a nyina nyina nĩwe wamũtuire Jabezu tondũ augire atĩrĩ ndamũciarire na ruo angĩkorwo wĩna karamu nĩ ũngĩatuĩka wa gũkururĩra hau ndamũciarire na ruo nyina nĩwe wamũhe rĩtwa niĩ ndiũĩ waheirwo rĩtwa rĩaku nũ no nyina wa Jabezu nĩahe Jabezu rĩtwa amwĩta Jabezu auga atĩrĩ ndamũciarire na ruo mũhari wa 10 nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ narĩ korwo wa ndathima na ũnjaramĩhĩrie mĩhaka ya bũrũri wakwa reke guoko gwaku gũkorwo hamwe naniĩ na ũngĩtĩre handũ ũru-inĩ nĩguo ndikanakorwo na ruo nake Ngai akĩigua ihoya rĩake amen tareke njokere mũhari wa 10 nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ narĩ korwo wa ndathima na ũnjaramĩhĩrie mĩhaka ya bũrũri wakwa reke guoko gwaku gũkorwo hamwe naniĩ na ũngĩtĩre harĩ ũru nĩguo ndikanakorwo na ruo nake Ngai akĩigua ihoya rĩake kiugo kĩa Ngai kĩkĩrorathimwo rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrwambarara mahinda marĩa ngwaragĩria Roho Mũtheru ngĩmũria ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ Roho wa Ngai nĩanjarĩria thome ibuku rĩrĩ twathoma rĩa maũndũ ma matukũ ma tene mũrango wa 4 tathikĩrĩria ũrĩa ibuku rĩa Ngai rĩrauga nĩ kwarĩ na mũtumia warĩ na ihinda rĩa kũgĩa mwana na rĩrĩa aheirwo mwana akĩmũtua Jabezu rĩrĩa ngũraga gĩtũmi kĩa nyina kũmũtua Jabezu nĩ gwĩciragia maũndũ maingĩ na Roho wa Ngai atuĩka wa kũnjarĩria rĩtwa Jabezu rĩminaga ruo angĩkorwo we nĩ wĩtagwo ruo rĩtwa rĩaku rĩngĩ nĩ Jabezu Jabezu nĩ ruo nĩkĩ gĩatũma mũtumia ũyũ ete mwana wake ruo nĩ gũkorwo kwĩna itũmi itiganĩte niĩ ngĩciria na hakiri ciakwa rĩ no gũkorwo Jabezu agĩciarwo baba wao nĩ amũregire no gũkorwo mũthuri ũcio oigire ona ndigũkwenda ona mwana ũcio na ihu rĩu enarĩo ndikũrĩenda na akĩgĩa na ruo rwa ngoro na agĩtuĩka wa gũkayagĩra Ngai akĩigua nĩ atuĩka wa gũkunyanĩrwo no gũkorwo hihi rĩarĩ ihu rĩarĩ na ruo rũnene nĩ tondũ rĩngĩ arĩ mũrwaru no gũkorwo hihi ihu rĩrĩ no gũkorwo hihi rĩtiarĩ rĩa ũndũ wa kawaida na ciarirwo na gũthĩnjwo na akĩigua ruo mũno no gũkorwo nĩ arumagwo nĩ andũ arĩa maikaraga kũrĩa ahikĩte kana airu ake no gũkorwo hihi Jabezu nĩ athakaga enda na akonaga nĩ atakuma no gũkorwo amũciarire ihu rĩtarĩ ikinyanĩru rĩa kũgĩa mwana ihinda rĩtarĩ ikinyanĩru akĩmwĩta ruo we wĩtagwo atĩa ũrĩa ũcio mũriganĩtie etagwo atĩa no ũcio wamũheire rĩtwa rĩu thĩinĩ wa rũrĩrĩ
nĩ gũkoragwo na kũheanwo marĩtwa. Niĩ njĩtagwo wa Njohi na nĩ ndoririe baba ndetirwo wa Njohi nĩkĩ, na ngĩnyita mũcuba wa Njohi ngĩũruma na ngĩũhũrithia thĩ, ngiuga Njohi ndĩgatuĩka ya kũnina. We no gũkorwo wĩtagwo rĩtwa rĩrĩa rĩkuohete thĩinĩ wa mũciĩ wa kwanyu, no gũkorwo hihi ndũĩ, no rekei ndĩmwĩre mwanake wa mbere atuagwo kũringana na ithe. Haya, nĩ ũramenya kairĩtu ona ũngĩthiĩ ũhike kwa Gĩkũyũ, mwana waku ũrĩa ũgaciara wa mbere ndagetwo thoguo, agetwo hayaya, agetwo baba wao, kairĩtu ka mbere gagetwo nyina. Ũndũ ũcio ndũgeciragie no wa kawaida, nĩ gũkoragwo na maũndũ ma ũndũire. Ta thikĩrĩria ngwĩre, ona ũngĩkorwo wĩ mũhonoku atĩa, ũkĩhikania no nginya ũracie. Jesu nĩ akũrĩhĩire thirĩ no ti wa rũracio. Na nĩ kũrĩ family nyingĩ ciĩna ngũĩ na mbĩtĩko nĩ tondũ nĩ ahonoki mũno nĩ maragire kũracia. Ta thikĩrĩria ngwĩre, marĩtwa nĩ metanagwo. Ta rora ibuku-inĩ rĩa Ngai, nĩ kwarĩ na mwana waciaragwo na baba wao orio rĩtwa. Ngai nĩ amũhingĩte kanua nĩ tondũ nĩ augaga atĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩtagwo rĩtwa rĩrĩ, koguo tũtingĩmwĩta Johana. Ta thikĩrĩria ngwĩre, atuĩkire wa kũhingũrwo kanua nĩ Ngai nĩ ihinda rĩrĩa andĩkire rĩtwa rĩrĩa Ngai augĩte. Nĩ kũrĩ andũ Ngai arathi kũhinga tũnua nginya kĩrathimo gĩaku gĩtuĩke gĩa gũciarwo. Ĩhi nĩ mũranjigua? Ngai anjarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ anjĩra atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ya kamemere njũke njarĩrie mũndũ wothe ũranjigua na rũthiomi rũrũ, ndĩmwĩre gũtiramakania waciarwo wetirwo atĩa. Mwanake ũyũ etirwo Ruo, koguo magĩthaka nĩ etagwo Ruo, akaigua ngoro yake ndĩnakena. Nĩ kwarĩ na mwanake mũirũ mũno rĩrĩa ndarĩ primary, kũrĩa ndathomaga Kĩrangarĩ primary school, na mwanake ũcio arĩ mũirũ, ciana ciamũthekagĩrĩra ikauga atĩrĩrĩ, ũyũ tukũ angĩhinga maitho na ahinge kanua ndũngĩmuona tondũ ahiana nduma. Mwanake ũcio nĩ atuĩkaga wa kũrora thĩ na akaigua ruo ngoro no agacimairu hanini. Nĩ kwarĩ na ũngĩ warĩ na njaromi yarĩ njarie mũno, akerwo kĩrori no kĩgerere gatagatĩ wa kanua gake, agatheka na ithuĩ no nĩ ndonaga nĩ iguaga ruo. Ndĩracemanirie nake mũthenya ũngĩ, ndĩrakora na igego njaromi-inĩ ĩyo, ndĩramũria Haiya kawekĩrire igego, aranjĩra nĩ ndathire thibitarĩ ngĩrĩha 500 nĩgetha mũtikanathekerera rĩngĩ muga kĩrori no kĩgere kanua-inĩ gakwa. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ watuĩkaga wa kũmũtura. No gũkorwo kwanyu ũrumagwo na mamu wanyu, no gũkorwo wĩragwo tukĩtie thoguo, no gũkorwo hihi-rĩ rĩtwa rĩrĩa waheirwo-rĩ rĩtuĩkĩte rĩa kuoneka na maitho ma mwĩrĩ, no thĩinĩ wa roho-rĩ baba wanyu arĩ mũrĩu, koguo nawe nĩ ũnyuaga. Na no ko maitũguo nĩ akwĩraga ũtukĩtio thoguo ũgathirwo ta thoguo, no ko mamu wanyu ndarĩ mwega na nĩ wĩroragwo wĩ kairĩtu kanini ga thukuru ũkerwo ũtukĩtie nyũkwa. Ngai nĩ aranjarĩria na Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na family ciĩna ruo tondũ mena kĩrumi. Ũmũthĩ ndoka kuna Ngai rumi, ndaigua roho wa Ngai akĩnjarĩria. Ũngĩthoma ibuku rĩa Galatia, ibuku rĩa Ngai riugaga atĩrĩrĩ, Jesu atuĩkire kĩrumi mũtharaba-inĩ nĩgetha kĩrumi gĩothe gĩtikanatũkinyĩre. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrandora no roho ũrĩa wĩ kwanyu nĩguo kũrũmĩrĩire. Hihi kwanyu gũtirĩ mũndũ wanatwarithia ngari, onawe nĩ ũraigua gakuo ta mĩtwarĩte. Nĩ ndaruma roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hihi kwanyu gũtirĩ mũndũ ũkinyaga university mahikagĩra form 2 othe, ndauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we nĩ ũgũkinya university. Hihi kwanyu gũtirĩ mũndũ ũtongoragia, ona chairman gũtirĩ wanaheo, ona mũtongoria wa atumia a kĩama, athuri a kĩama kana atumia arĩa macemanagia, gũtirĩ mũtumia wanaheo gĩtĩ kwanyu. Ngai aranjarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, we nĩwe gũkorwo wĩ wa mbere kwanyu. Ũmũthĩ ndoka kuna Ngai irumi ciĩtagwo generational, irumi cia ũndũire, kĩrumi kĩrĩa kĩrũmĩrĩire rĩtwa rĩaku. Nĩ kũrĩ na mũndũ wetirwo Cũwe, cũcũ wao arĩ mũrogi, roho ũcio ũgĩkũrũmĩrĩra. Nĩ kũrĩ na mũndũ wetirwo ithe, baba wao akuire mahinda matakinyanĩrĩte na nĩwonaga to gakuo ũtakinyanĩrĩte. Hihi rĩtwa rĩrĩa ũtuĩtwo ukagua arĩ mũndũ warĩ mũthĩni mũno, kwanyu ona
gũtirĩ ngĩti mũthiaga mũingĩrĩte nĩ tondũ na mbeca cia gwaka ngĩti itingĩoneka. Ngai nĩanjarĩria kwĩna ituĩka, roho wa Ngai nĩaikũrũkĩte. Ta cũthĩrĩriai ona mũhuro wa riũa, Ngai nĩarokire arathana bũrũri wa Kenya. Njĩtĩkĩriai njuge tondũ niĩ ndĩ mũnabii na ihinda rĩrĩ ndũgamĩte thĩinĩ wa igongona ndĩraria rungu rwa maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie atĩ mwana ũraimire kũndũ gũtangĩeretheka, mwana wa mũthĩni mendagia ngũkũ matiarĩ na rĩtwa, guka we ndarĩ mũnene, cũwe ndarĩ mũnene, rĩu nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ arorete kwĩhĩtithio atuĩke mũthurĩre wĩna hinya mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Atĩrĩrĩ, mwanake wahũraga ngita kanitha-inĩ woyo na ciana ciao, gũtirĩ mũndũ warĩ na wĩra, rĩu nĩwe gavana thĩinĩ wa city ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa East Africa. Ndauga kwĩna ituĩka. Ta cũthĩrĩriai atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu, niĩ nyumĩte Kiambu County nĩkuo njiarĩirwo, koguo nĩ njũĩ atĩrĩrĩ gavana ũrĩa Ngai aratũheire guka wao ndarĩ gavana, baba wao na ndarĩ MP. Ngai nĩarambararia andũ kuma rũkũngũ-inĩ akũiganĩre metha mũrĩanĩre na nene. Witũ tũtiarĩ igweta, witũ tũtiarĩ mĩtoka, witũ twarĩre andũ mangĩaranirie ũhoro wa thĩni monanagĩrĩria mũciĩ, na ũndũ ũcio ndũgirĩtie Ngai andathime, ũndũ ũcio ndũgirĩtie Ngai ambararia ciari. Toka ngũrathĩre we ũrathikĩrĩria, ndaratha ta mũnabii, ndauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rĩtwa rĩaku we ndio ũrĩa rĩtagwo, na kuma ũmũthĩ nĩ ũkũhingũra biacara, kuma ũmũthĩ nĩ ũkũmbũka na ndege. Kwanyu gũtirĩ mũndũ ũrĩ waikarĩra ndege, we nĩwe gũkorwo wĩ wa mbere. Ndaratha ta ndungata ya Ngai, kwanyu matirĩkagia university, we nĩwe ũkũrĩkia wa mbere. Kwanyu mũtitwarithagia ngari, we nĩwe ũgũtwara ĩrĩa ndungu na nene. Kwanyu othe nĩ athĩni, we nĩwe wa mbere ũgũikara Runda, we nĩwe wa mbere ũgũikara Karen, we nĩwe wa mbere ũkũhingũra kambuni. Gũtiramakania nĩ igana makũrumĩte, rĩhi wĩ cukuru nĩ warumagwo, mwarimũ nĩoĩ kwanyu agakũroraga. Matharaũ mau nĩ mathiri rĩu, mũndũ wothe wanagũtharaũ nĩ mekũinamia, nĩ mekũinamia, nĩ mekũmenya Ngai waku nũ. Hihi nĩ kũrĩ andũ kwanyu gĩcagi-inĩ manerotereria kwanyu makamũruma makamwĩta marĩtwa, ona angĩkorwo wĩtagwo rĩtwa rĩaku rĩa kĩbandĩ mũthĩni, ndagwĩta gĩtonga mũthenya wa ũmũthĩ. Ibuku rĩa Ngai riuga atĩrĩrĩ Martin, atĩ Jabethi agĩturia ndu akĩona he kaũndũ gatarathi wega, ndirandandamuka ndiratherema, akĩona he kaũndũ gatarĩ kega, agĩturia maru agĩtana igũrũ akiuga Ngai wa Isiraeli nĩ ndagwĩta ũmũthĩ na rũra rĩtwa rĩakwa, nyandandamũrĩra Ngai njaramĩria baba, woi Ngai nĩagũkwambararia. Andũ a Mũrang'a nĩ mũranjigua, nĩ ndona kĩrathimo mũgũnda wanyu. Andũ a Naikuru nĩ mũranjigua, ndona mahiũ manyu makĩrathimwo, nĩ ndona mũgĩaka nyũmba njerũ, nĩ mũranjigua. Andũ a Nyĩrĩ kwĩna kĩrathimo, andũ a Gĩthumo nĩ njũĩ nĩ mũraigua. Ngai wa Isiraeli nĩ ikũrũkĩte, Kenya nĩ kwambarara. Nĩ ũramenya nĩ kũrĩ andũ cũcũ wanyu agĩkua atigiria kũruma, nĩ kũrĩ andũ maĩ moirwo na gĩkombe, mũtumia akĩaria he ũngĩ ndĩrahoyagĩra, gĩkombe kĩiyũire maĩ akiuga ngĩraitĩka ũguo agĩitĩrĩria maĩ thĩ. Mũtũrĩre wa mwana wene ũkĩanjia gũtherera, ũkĩanjia gũitĩka, ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩtheru ndakania roho ũcio, roho ũcio ngĩrotoma. Nĩ ndĩrona andũ marĩ na mbia kwao gũgĩcera andũ magĩkũhoya mbia a bamĩrĩ yanyu, anyita mbeca icio biacara yaku ĩkĩharagana, ndamĩhe thikũ 45 nĩ kũringũra rĩngĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko wa gĩthukĩ ona kĩarĩkia gũtemwo, mbarĩ ya Ngai ta njiguai, mbegũ ya Ngai ndĩũmaga. Thikĩrĩria ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na mũndũ ndĩrona indo ciaku ciothe nĩ gũthira ithirĩte, ũrarĩ gĩtonga, ũrarĩ na mbeca, roho wa ngoma araingĩra, ndarũgama ta ndungata ya Ngai. Mũrogi wothe warĩhirwo mbeca
kurosa thakame cia ngũkũ na mbũri ciaitirwo atĩ nĩgetha mũtũrĩre waku ũharagane arĩa othe macitire arĩa makuanĩte mangĩroharagana mangĩrothira mũndũ wothe ũragwĩkĩra ũganga wothe ũthiũrĩirwo ũrogi ndahũra nyũmba ciao arĩa mathiĩte nĩgetha wone ũru nĩgetha we ũkue we ndũgũkua nĩo megũkua ndamathĩrĩria tũburi angĩkorwo matikũhera angĩkorwo matikwĩrira Martini tathikĩrĩria ngwĩra ũrĩa ndaigua roho wa Ngai akĩnjarĩria ndaigua Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mĩciĩ nĩ kũrĩ na andũ mokaga magathika indo mĩgũnda ya andũ Martini njigua wega nĩ ndĩrona indo thike mĩgũnda ya andũ wageria kũrĩma gũtirĩ kĩndũ kiumaga no mĩgũnda ĩyo ĩngĩ yothe ĩrigicĩirie rĩ nĩ ciaraga maciaro manene Martini ndĩrona nyũmba cianjirie gwakwo 1990 ingĩ cianjirie 2001 na itirĩ ciarĩka nĩ kũrĩ na mũndũ wokire ũtukũ agĩka manage ma ũndaimono agĩtiga ngoma thĩinĩ wa mũgũnda ũcio ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Martini tirega gũthiĩ nyũmba ya mũndũ mĩaka 14 nyũmba ĩyo ndĩrĩ yatuĩka ya gũthiĩ na mbere Ngai akĩnjarĩria Martini ngĩhoera maĩ ngĩmaitĩrĩria rĩu nĩ aragitire nyũmba na ĩraingĩrwo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na ngoma ciũkaga ciaragĩrio mũtumia ũyũ arĩ nyina akĩruma mwana wake akĩmwĩta ruo no ko warumirwo nĩ mũciari no ko warumirwo nĩ coguo no ko wĩna kĩndũ gĩtagwo generational curse ndakwĩra ta ndungata ya Ngai generational curse ĩyo ĩngĩrotoma ĩngĩroharagana we nĩ ũgũtuĩka na kĩndũ gĩtagwo breakthrough nĩ ũkũgĩa na ũhotani nĩ ũkũgĩa na ũhotani ndaigua Ngai akĩnjarĩria nĩ kũrĩ na andũ mathire cukuru wageria gũthoma ũkona nduma woi Ngai na tikwenda gwaku nĩ kũrĩ na angĩ maikĩirio roho wa kũmena gĩthomo ciana ciaku ikĩmena gĩthomo nĩ kũrĩ na angĩ maikĩirio roho wa gũthĩna o biacara wanjie kaharagana nĩ kũrĩ na mohiki ma andũ mwathire mũkĩhikania ũhiki warĩ mũthaka mwendaine biũ andũ makĩmũthiĩra kwago andũ makĩmũruma andũ makĩmwĩta marĩtwa andũ makiuga ndamahe mĩeri 6 no megũtigana mũgĩtigana ma nyũmba ĩkĩharagana nĩ kũrĩ angĩ maikĩirio roho wa kũmenana na ciana ciao mũtiaranagĩria nginya na sister ciaku oi Ngai ndaiga ta ndungata ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo thikũ itigũthira 45 thikũ 45 mũgũkorwo mũkĩaranĩria mũgũkorwo mũkĩendana ĩtanai mũcemanio nĩguo Ngai arauga thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yanyu nĩ taria wendo angĩkorwo nĩ ũranjigua na twaragĩria na sister yaku twaragĩria na brother yaku ciana ciaku itikwaragĩria nĩ mwamũkĩte maitoguo mũkamũka thoguo kĩrumi kĩa Ngai gĩtanakinyarĩ cokanĩrĩrai nĩ ndauga ta ndungata nyũmba nĩ ikũhona Martini nĩ ndona mohiki magĩcokanĩrĩra nĩ kũrĩ na mũthuri ũrathikĩrĩria na nĩ atigire mũtumia wake nĩ tondũ wa ndogo nĩ tondũ wa raha roho ũcio ti wa Ngai ti kwenda gwake woi Ngai nĩ endete mũciĩ nĩ roho wa gũikĩrio nĩ roho wa gũgũkũrũmĩrĩra nĩ kĩroho gĩa thoguo ona thoguo noguo ataria ona gukaguo noguo atarie nĩ kwarĩ na kĩrumi na kĩrumi gĩkĩ kĩkwanyu mũciĩ no ta ndungata ya Ngai ibuku rĩa Ngai rĩauga Galatia Jesu agĩtuĩka kĩrumi mũtĩ igũrũ nĩgetha kĩrumi gĩothe gĩtweherere ndarũgama ta mũnabii ndakwehereria kĩrumi ndakũma kĩrumi nĩ mũgũtherema mbeca ciaku ũthiaga gwĩka ndirũ ũgakonwo nĩ ndona mũndũ wĩna roho wa gũkonwo hingo ciothe nowe ũtunyagwo mbeca o watuĩka wa kũigĩrĩra na ti rĩmwe na ti merĩ na ti matatũ wagũra ngari ĩkanoka injini wanageria kũrĩma gũtirĩ kĩndũ kiumaga wanageria biacara gũtirĩ kĩndũ kiumaga o mũndũrũme mwendana hatirĩ kĩndũ gĩthiaga na mbere o rĩrĩ mwathi kũhikania woi Ngai nginya mũkera aciari no mũtanahikania ngoma akaingĩra ndarũgama ta mũnabii wa Ngai ndaiga kumagia mũthenya wa ũmũthĩ ũhiki waku nĩ ũgũtuĩka wa gũthiĩ na mbere nyũmba yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere ciana ciaku nĩ mũkwaranĩria biacara yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere ngari yaku ndĩgũthũka ndĩkũnyitwo rĩngĩ nĩ borithi kĩrumi gĩothe kĩ mũciĩ kwanyu kĩngĩrotoma kĩngĩroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaigua Ngai anjarĩria nĩ ndona tĩri wa
Kenya ukihona Ni ukuhona. akorwo nĩ ũtunyĩtwo mũgũnda ndĩrenda ume nja woe tĩri tĩri ũcio wawoya ũrathime ũwĩtie ũhoere uge Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tĩri ũyũ Ngai nĩguo ndombirwo na nĩkuo ndaumire nĩ ndaũcokia moko-inĩ makwa ũcokie ũwĩite kwanyu nja Ngai nĩ aramũcokeria kĩrĩa gĩothe ngomaiyĩte ndaigua Ngai akĩnjarĩria atĩrĩrĩ Martin thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ na revival wiki ĩno rĩrĩa ndĩreroragĩra TV ndironire gwatangathwo ati Queen ni yakua riria ndireroreirie guo ri handu hakuona news icio ri ndironire ibuku ria Joshua muhari wa mbere murango wa mbere ndiranjia guthoma ndirakinya handu harauga atiriri ati Joshua Musa ndungata yakwa ni arikitie kuhuruka amukira riu utongoria ukira riu wiyumirerie ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we ũrathikĩrĩria nĩ Ngai nĩ aroya the nobodies Ngai nĩ aroya thĩni andũ matarĩ marĩtwa mũndũ ũtarĩ watwara ngari ndakũrathĩra ta ndungata ya Ngai nĩ ndona Ngai arekereirie mĩtoka Martin nĩ ũkuona mawĩra Dithemba ĩgĩkinya Dithemba 31 na Ngai nĩ anjarĩirie ndaigua Dithemba 31 Ngai akĩnjĩra njarie rĩu generation citũ Martin nĩgetha tũcokanĩrĩrie tũgĩe na mũgambo wa Ngai mweri 31 no nginyagia gwakona kesha tukĩrũga mweri 31 Martin nĩ ũkuona mawĩra ma andũ arĩa mekũgũra ngari mamu wanyu nĩ gũkombora akomboraga cũcũ wanyu nĩ gũkombora akomboraga woi Ngai we nawe no gũkombora ndarũgama ta mũnabii thĩinĩ wa matukũ maya mwaka ũtonathira ũmwe ndagwĩtĩria nyũmba yaku Ngai ma nĩ ũkũhingũra nyũmba yaku mamu wanyu ndarĩ atwara ngari cũcũ wanyu ndarĩ atwara ngari kwanyu ona gũtirĩ ngĩiganĩra ngari ndakũrathĩra ta ndungata ya Ngai tũgĩkinya mweri wa ĩtano ũgũkorwo ũgũrĩte ngari we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we ũtũirie hoyaga wĩra ndũkahoya wĩra rĩngĩ wĩra nĩguo gũkũrũmĩrĩra ndauga ta ndungata ya Ngai ũgĩkinya mĩeri ĩtano ndakũhe mĩeri ĩtano namba 5 nĩ namba ya Ngai tondũ namba 1 nĩ ya Ngai eika namba 2 nĩ ya ũiguithanio wa Ngai namba 3 nĩ ya ũtatũ wa Ngai namba 4 nĩ ya gũkorwo ho kwa Ngai nĩkĩo rĩrĩa kwarĩ na Shadrach Meshach na Abednego nĩ monire mũndũ namba 4 agĩkorwo Ngai etagwo divine intervention nayo namba 5 nĩ ya grace nĩkĩo ciana cia Israeli ciaingĩrire bũrũri wa kĩĩranĩro thĩinĩ wa Biblia ketika Biblia Deuteronomy which is the 5th book of the Bible kana nĩguo mũrango wa 5 koguo ndakũrathĩra thĩinĩ wa mĩeri 5 Martin nĩ ũkuona mawĩra kameme ndarathĩra kameme nĩ kwambata nginya ratings Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo kameme ngĩrwambarario nĩwe kameme ngĩrwambarario nĩwe kameme Ngai mwathanire nĩ twĩkĩte ya gũtuĩka igongona rĩa kũhonagia ngoro nyingĩ rĩu he mũndũ ũrarĩra arathiĩ ndorere Saudi Arabia nĩ ndĩrona ũngĩ Germany ona ũngĩ ndĩrona Indonesia nĩ ndĩrona ũngĩ Dubai na America diaspora arĩa othe mũranjigua itanaiga maikoroboni ĩno thĩ nĩ ndĩramenya waingĩrire ndege ũthiĩ ũgacarĩrie kwanyu mbeca nĩ ndĩramenya makũu ũrĩ Ngai ma nĩ mbia cia gũtwarire nĩ kũrĩ angĩ marĩraga ũtukũ na mũthenya makamisi ciana ciao na ma Ngai watigire ngenge ya mĩaka 2 angĩ magĩtiga ngenge ya mwaka ũmwe nĩgetha magacarĩria ciana ciao nĩ ndaraga mũcokage mwĩ kaburi nĩ ndaraga mũcokage mwĩ mathandũkũ ndarũgama ta ndungata ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ndahoera diaspora othe mũranjigua Ngai angĩromũhe mbeca Ngai angĩromũtheremia Ngai angĩromũhitha ciana ciothe mũtigĩte gũkũ Kenya itikanarware itikanakome thibitarĩ itikanaunĩke moko wothe ũrathikĩrĩria mũtũrĩre waku ũkoretwo thĩ Ngai akwambararie magoti-inĩ nĩ ndĩrona andũ Martin ona rũciũ mũrorete igoti-inĩ nĩ ndaunanga roho wa cira Ngai angĩrokũne kĩrĩa gĩ gwaku mũndũ wothe ũgũtwarĩte igoti-inĩ nĩgetha gũtunye kĩrĩa gĩ gwaku angĩrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria ũhoro wa Ngai kĩrathimo kĩa Ngai riri wa Ngai roho wa Ngai ũngĩroingĩrĩra cira-inĩ ũcio Ngai angĩroconorithia thũ ciaku mũndũ wothe ũrathikĩrĩria mamu wanyu na mũrimũ wa cukari mamu wanyu na diabetes baba wanyu na blood pressure ndaria ũhonio
mamu wanyu ndegũkua baba wanyu ndegũkua mũndũ wothe wĩna mũndũ thibitarĩ nĩ ndarekereria roho wa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rekei tũhoe. Koriba shandara bazina kayanda riandorubuza tanamakai kirianterebuza na maganda riambokoshina magrainde kiazia tarababu yanda hainterebu yazina na magrindo koyanderebuzina na magante. Thank you Gai muthamaki wothe urajigua Gai wothe wihate-kaine Gai cothereria andu me Murang'a hospital rora Gai andu me Naivasha hospital mathibitari ma Kenyatta Gai wothe Gai we thibitari urajigua dario honio wa Ngai agira inoke muhonu amukira honio wa Ngai wothe we mucie Ngai ndari na mbia cia school fees ndari na mbia cia kuhe ciana Ngai ndamurathira mbeca ndamurathira gutherema mundu wothe wetirwo ni Ngai atuike mutungatiri agituika Ngai wa kuraga kiugo ni ndata roho cio ni ndakuona we wetirwo ni Ngai utuike mutungatiri na ni uregete kuingira thiini wa kigongona Ngai auga atiriri waga kuingira mwaka uyu utanathira wene we guthira ni urajigua we wititwo ni Ngai ta mutungatiri na ni gwetukania uretukania Ngai agirwo kwambararia Ngai agirwo kuririkana baba ri othe marathurirwo Kenya atongoria othe marathikiriria Ngai kumanagia kinya cio wandika message bete Ngai ekuria Murang'a Ngai woi Ngai mwathani ndaguthaitha ona tugithi kwihitithia muthamaki wa bururi Tuesday Ngai ni twakunengera Kenya Kenya ni yaku Ngai ona ni bururi waku Jehova koma ndekena ambararie twaria thayo Ngai ona aria matanathurwo Ngai ona ngiandu ao matanathurwo Ngai na mena ruo ngoro mena maithori Ngai ukira mahonia roho wa kuiguithania ruo ona guthirikia ni twaukoma thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tuhe thayo Ngai tuhe gutherema Jehova ni twacokia ngatho muthenya wa umuthi Jesu Kristo ni thank you Ngai ni tondu wa gukorwo ho gwaku na ni twahoya ona twetikia. Amen. Amen. Wow, Prophet James Wanjohi pero kurathima. Amen. Ciugo njega itangĩhota gucokera ciugo cia hinya ciugo cina muthingi ciugo cigũtũririkanagwo ciugo cina ũira na otoguo waratha nĩ njũĩ nĩ gwakorwo na kesha mweri 31 ya mũndũ o kũrĩa agathiĩ kũraha mawĩko ma Ngai ũrĩa Ngai amwĩkĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake ũrĩa Ngai amũhingũrĩire mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yake tondũ ona Jabezu aciarwo na thĩna nĩemenyire akiuria kare niĩ ngũtũũra na thĩna ũũ nginya rĩ no nĩ atĩ nĩ arumĩtwo nĩ nyina no nĩ atĩ aciarĩtwo na mathĩna agetwo Jabezu nĩ kuga mathĩna Ngai arotwehereria roho ũcio atuhe roho wa gutherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũgĩtaya Ngai tuhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩbatara namba yaku ya thimũ oya wandĩke ũmwandĩkĩre message mwaranĩrie muheane appointment nĩgetha ũteithie ndungata tondũ nĩ njũĩ wĩ haha nĩgetha ũteithie rũrĩrĩ rwitũ mahe namba ya thimũ yaku nĩgetha makorwo makĩkari nawe. Jesu wa muoyo agĩrwo mũrathima. Amen. Namba yakwa nĩ 0718 074 316. Kanitha witũ ũkoragwo harĩa Thome Marũrũi kũrigania na Windsor Golf Club Hotel bypass 0718 074 316. Kibogo mũgwanja ĩmwe inyanya kibogo mũgwanja inya ithatũ ĩmwe ithathatũ. Jesu amũrathime na nĩ ndĩmwendete. Thank you. Ũrĩa tũkwendete na wĩikarage ũgĩũkaga gũkũ we o ũguo ũroneka ukoneka Sunday Ngai agakuhe mĩhang'o kuma weekdays ugakorwo mĩhang'o Sunday ndakwĩra ũka warie kiugo kĩa Ngai ukoneka ndagwĩra Friday ũkakesha ukonekana tondũ wĩ na ũhoro na nĩ ũrabatarania bũrũri witũ wa Kenya. Thank you mũtumishi wa Mungu. Karibu sana. Asante. Wow, thank you nĩ tondũ wa kiugo kĩu twarĩkia kwamũkĩra ithaa rĩrĩ. Asante sana. Rĩu nĩ ithaa rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ kumagara tũraimagara na tũkiumagara nĩ ngũheana ciringi 150 ciringi 150
we baby number ya 507090 baby number ile tukuheana mbeca fari ni 507090 tageria ndagika citigarite ni tondu ni hindi muhotani egwethanwo nake ndagika nini muno tukiumagara ndagika citigarite iyo tume ciringi igana gwe baby number oro ringi ndimicokere wega tondu ndagika nini muno ndagika ithatu inya tukorwo tukiumagara baby number rekere mecokere ringi nigetha muhotani agethanwo nae ukorwo ni gukwamukira mbeca 507090 account ni K utume 99 na hobo na thia ciringi 10,000 tukorwo tugethana na hotani acio na ni ucio muhotani agiuka ndanengererio muhotani haha ndanengererio muhotani etogwo Francis Kimani ucio niwe warikie kwamukira ciringi 100,000 muhotani arikia kwamukira mbeca ciringi 100,000 baby number ya 507090 nake Francis Kimani ri ndureke ndimwethe Francis. Hello. We mwega Francis? Kwega muno. We mwena uriku baba? Ndere ndi mwena wa Keno Murang'a. Keno ni haitu. Keno mwena uriku? Keno Kabati. Ayayaya. Riu Kabati ri? Gatari kwa Martin wa Janet. No muiguaga ucio Martin wa Janet no muiguaga? Martin wa Janet. Na wa Kameme. Kimwe. Tuake muno. Thank you muno. Riu hari undu weka tabari-ini ino? Weka atia? Kanya. We baby number iriku? Kuria kwa 5790. Riu eno ya muhotani witu wa ciringi 150. Ya 50 ni ciaku ndakunengererio uguo. Ndanengera mundu wa gwitu Kabati. Cirogutheremia. Urutaga wira uriku? Tutagera kwendia riri. Ndendagia spare haha kambe ya hogo haha makanika. Riu waikuruka kuria mithi ri? Ugeithia rata mithi? Kumageithia muno. Ugeithia rata kundu gitagwo Kihio Mwire na kuu Kianda? Kundu mwana ucio thiri kumageithia muno. Ugeithia andu a Kabati nginya kuria Keno? Wothe nginya Makenji ri? Umageithie. Ngai uri Martin wa Janet. Ndwadirikana mahinda mega muno morere kwibatarite itu. Thank you baba. Thank you muno Lazima. Asante sana. Thank you very much. Ucio ni muhotani witu wa ciringi 100,000 fari Apostle Job tugicoka gwaku ri nigetha ukimenyithia andu aria marikia kwamukiria maria na credit. Haya ndimaririkania uhoro wa Farmhood Venture Limited onao mena offer ya mugunda wi kuria Sagana Fortune Gardens. Mugunda no kilomita 2 tu kuma Makutano no kilomita 1 tu kuma Keno Marua na mugunda uyu ri ni prime ni kundu kwega kundu kwi mai kundu kwina thitima ni 50 by 100 marawedi na ciringi 150 magakura kwina discount ya ciringi woka kurio kwina discount njega muno ugukiria gwika no kwaraniria nao woka we mundu kiumbe magakuririkana magakuhe discount mwoka mwe chama magakuhe discount na kwina mathukuru na kwina thitima na ni 50 by 100 rucio ri kwina andu marari kuonio ira Saturday kwina andu marari kuonio mugunda kwambiriria rucio nginya Wednesday nimegukorwo magitwara andu we ungienda guthi kuona mugunda uyu kana uthie wirorere wigirire kiria wina kio mahurire namba eno ya thimu nigetha mwaranirie nao. Farmhood Venture Limited namba ya thimu neno ni 0704000333 namba eno ya Farmhood Venture Limited ni 0704000333 maririe tha ici umerewe hau anu wetereire nirenda kamugunda kau kega ka mbeca fari by ciringi 150. Asante sana we wakorwo hamwe na ithu mitambo-ini kumane twambire tabarira ino nginya tha ici turathi gukiumagana no mbere ya tumagarite Apostle Job. Yes. Ndona andu ni ingira twikiria credit kumaikiria ona rino tutigetie credit ya andu atano. Credit ya andu atano tukiumagana no tukumaikiria tukiumagana kuri mundu uri gwikia rugambi ruru yes rwa rwimbo ruretwo atia
maguta me mucie na niwe metereire ona magana matatu ri niwe metereire tugutengeraga haria thimu-ini ukahinya *811 335 hash ugatutumira ka message kau na guku nithio tugagwikiria ni ingi muno tuikiirie ona ingi mwira-ini ne mucirita rirakinya eterera ona ni gukinya orori haya ndureke mwerekera kwa kuonereria nigetha acio atano tutigitie ri maya kwamukira thaa ici o riu haya ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ amu maguta me mũciĩ o ta Daudi rĩrĩa arĩ rũru-inĩ nĩ ariganĩire onawe no wone koriganĩire onawe no wone koriganĩirwo onawe no wone kaĩ ũtarĩ na kĩene no ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ rĩrĩ rwĩmbo rwĩtagwo maguta me mũciĩ na niĩ njĩtagwo Martin wa Janeti thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811 335 hash rwĩmbo rũrũ rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina ũkũhihinya *811 335 hash arata aku maigue maguta me mũciĩ nĩwe metereire kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ asante sana tukiumagara wewe kira rugambi rũu we 811 *335 hash kairo kurathima na gwike maundu mego na makirathimo na inyuothe mu mitambo-ini ni andu aingi muno ndona aria mai mitambo-ini na angi ni marathimo ni ndungata ya Ngai iyo ya tuhunjiria na maigua nima me haria magire tukiumagara Ngai twa murathima na mwike maundu mega Apostle Job merio kaundu kamwe tuonane muthenya wa Friday Ngai wa mwero murathima ro gwika wega nie ungienda kunyona kure mitambo-ini ni mundu murathime Job Ayuba Ngai wa mwero murathime na mwike wega wow Kiroko yes Ule muri wa Itiro. Ni muri wa Itiro na kana Kiroko. Ni ni kitikire ni njithikite kumwita Kiroko. Aya matigagwite. Mangigeria. Matigaute Kiroko. Thengio ndacokia ngatho ni tondu wa Ngai gutukinyia mathamo twakinya na twamugoca ngenda kunifuata ri andikati twa bethi mitambo-ini Facebook no tugutarana nawe no ngithie YouTube no kungora ti twa bethi Ngai wa mwaro murathima na mweke maundu mega na kirio tari amukira. Amen. On behalf ya mundu gwitwo the teacher Mwangi umuthi niwe warugamirira mundu gwitwo Boya umuthi he handu atinda practice to nio magakorwo kuria kiharo muthenya wa Tuesday nio ari amwe magakorwo kuria makihura live kuria Kasarani riu mundu gwitwo Boya nakiri kuria practice makiruta wega thank you ni undu wa kutaira mwega mundu gwitwo Mwangi na kurugamirira Boya wira ucio ni waku ni mwega mwina muru wa base wira wanyu ni mwega asante sana Kanono Oto Sami thank you very much my producer my director Jose director amu nao cameraman all that amount mawiro kinyanire tuona na muthenya wa Friday na Friday by the way tugakorwo kuria Donholm kanitha wa Great Chapel niko tugakorwo na kesha ne kwa Bishop Jane King'ori o hamwe tukahunjirio ni Dr. Bishop JJ Gitai ugo tugakorwo imwe kwemwe kuma kanitha-ini ucio wa Great Chapel kuma thaa 4 kinya thaa 7 kigoco na twarafa ugo muikari wa kuu Donholm muikari wa Kayole muikari wa Zima muikari wa Matoro marigaceirie tugacemania kuria Great Chapel tugoce Ngai twi hamwe ni tondu maguta meha me mucie haya ndero turikire buga atiriri Jabesu ni aciarirwo na nyina wa mathina ndiu kana rui indi na ihoyo muthi ndi mbere ya Ngai yoya ta Jabesu le koira kiwa amelia miaka baba mura nibe amelia miaka MTV muthegi wa ruriri.